wa President Moi Kibaki kuoya wathani wa bũrũri mwaka wa 2002 na mwaka ũrĩa warũmĩrĩire mwaka ũcio wa 2003 nĩrĩo gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi gĩtarĩ marĩhi gĩakinyanĩirio na mũtaratara ũcio ũkĩanjia kũruta wĩra. Nĩkĩ gĩathiaga na mbere ĩyo? No gwakoragwo na gĩthomo no rĩhĩra mahagĩra arutwo nĩ harĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arutwo marĩa magũthiĩ thukuru cia mũthingi kumana wa marĩhi na gĩcunjĩ kĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 50. Ũguo nĩ kuuga arutwo igana rĩmwe arutwo 50 tu no monaga mweke kana makoragwo na ũhoti wa kũingĩra thukuru cia mũthingi. Koguo nĩ kuonania gĩthomo gĩa kwandĩka na gũthoma nĩgetha mũndũ atuĩke kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ literate kĩarĩ gĩkĩro gĩa thĩ mũno mbere ya mũtaratara ũyũ wa thukuru cia mũthingi gũkorwo itarĩ na marĩhi na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana wa ũtakinyanĩirio. Ũkĩringithania mbere ĩyo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa arĩa makoragwo makĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Nĩkĩ ũhoro ũyũ ũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ wĩkĩrĩirwo nĩ nginya watho twĩrĩga kũhagĩka tũrĩ ta bũrũri wa mwaka wa 2022 wa kũgitĩra ciana, Children's Act. Watho ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo nĩ wa mwaka wa 2001 wokire ũkĩongagĩrĩrwo ningĩ tũrahagĩka watho ũngĩ mwerũ wa kũgitĩra ciana. Rungu rwa watho ũcio nĩ kĩhoto kĩa mwana oro wothe gũkorwo akĩamũkĩra gĩthomo mũno makĩria gĩthomo kĩa mũthingi na gĩthomo gĩa secondary nginya arĩkie kĩrathi gĩa form 4. Rĩu kuma hau ti wĩra wa mũciari, ti wĩra wa thirikari ona angĩtigĩra hau gũtirĩ mũndũ angĩũria. Bata wa gĩthomo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyihia wagi wa gĩthomo kana kĩrĩa twĩtaga ũrimũ thutha wa kuona wĩyathi kia mũtũrĩre na njĩra ĩrĩkũ. Rĩrĩa mũndũ mũthomu narĩ nĩ akinyĩtie kĩrathi gĩa form 4 na wathiĩ na mwana clinic werwo nyuaga kĩna kana ũhe mwana tũindo tũigana ũna nĩ ũranyita nĩ ũramenya kĩrĩa ũrĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũiganania mĩeke kũhĩtũkĩra gĩthomo, mũndũ umĩte mũciĩ wĩhotete kĩmbeca na ũngĩ ũtaumĩte mũciĩ mũciĩ ũtehotete, ciana cia family icio ciarĩ ciacemania kĩrathi ikanorana no wĩna umĩte mũciĩ ũtehotete ahota kũiyũkia gĩthomo kĩu na gĩkamũteithia thutha-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ kũgitĩra ihoto cia ciana. Ririkana nĩ twatarĩria hau kabere gatiba yugĩte nĩ kĩhoto kĩa mwana wothe gũkorwo kĩamũkĩra gĩthomo. Ũndũ ũcio nĩ gũthomithia ciana cia mĩciĩ ĩtehotete nacio cihote kwarahũka, ningĩ kũhukia ũkĩa na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ũndũ ũcio nĩ kũnyihia ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya President Kibaki oya wathani wa bũrũri, maabitha thirikari nĩ mathiũrũrũka nginya mĩkĩra-inĩ ya barabara gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ cukuru. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya twabunjire rekondi thĩinĩ wa thĩ ya gũkorwo na mũrutwo ũrĩa mũkũrũ mũno wacokire thukuru ya mũthingi kumana na mũtaratara ũcio. Kĩũria kĩrĩa tũrora nĩ ihinda rĩrĩ nĩ arutwo arĩa marekire KCPE nĩ mekũhota gũkorwo makĩingĩra thukuru cia secondary na gĩcunjĩ kĩa igana, gĩcunjĩ kĩu gĩtikinyanĩire ona gũtuĩka ũkĩringithana na hau kabere tũtigĩtie gacunjĩ kanini tu ka 91 harĩ igana. Koguo gacunjĩ karĩa gatigaru nĩ gacunjĩ ga 9 tu harĩ igana, na gacunjĩ kau kemwe rĩ nĩ arutwo makĩria 131 na 854. Kĩrĩa gĩtũmĩte arutwo aya mage kũingĩra cukuru nĩ ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria na gĩcunjĩ kĩnene nĩ arutwo kwaga mbeca njiganu cia kũmatwara thĩinĩ wa thukuru cia secondary maingĩre kĩrathi gĩa form 1. Thĩna ũcio ningĩ ũkahutania na thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo, ajumbe aingĩ makiuga kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩgĩcererwo, koguo na arĩa mangĩrateithĩkire kũhĩtũkĩra basarĩ makagũkorwo makĩamũkĩra basarĩ icio. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Ningĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ gĩtingĩhota gũkorwo gĩgĩtangĩkĩra arutwo arĩa othe marabatara ũteithio ũcio, ona gũtuĩka mwĩhoko nĩ atĩ rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩkĩambatĩra o ũrĩa matukũ marathiĩ, hihi tũgĩkinya gatagatĩ ka mweri wa kerĩ. Haya, tume hau tũrore kaunti itiganĩte arutwo arĩa marekire KCPE maingĩrĩte thukuru cia secondary na gĩcunjĩ gĩtariĩ atĩa kana gĩcunjĩ gĩikaire atĩa. Kaunti ya Nairobi ĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa 96 harĩ igana, kaunti ya Kiambu gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana, Murang'a ĩkarũmĩrĩra thutha ũcio, kaunti ya Kirinyaga no gĩcunjĩ kĩa 2 tu kĩa arutwo kaunti arĩa mataingĩrĩte thukuru cia secondary arĩa marekire KCPE mwaka mũhĩtũku
Nyene nĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana, Nyandarua gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana, Laikipia gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana. Kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia harĩ arutwo igana rĩmwe arĩa marekire KCPE, mũrutwo ũmwe tu no ũtaingĩrĩte thukuru cia secondary. Naikuru gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana. Harĩ kaunti cigana korwo kĩrogo kaunti ya Turkana nĩona me gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana. Hena kaunti ya Mandera gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana. Ona kaunti ya Marsabit gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana. Tukia mũhiano wa kaunti icio ithatũ rĩ, kaunti ya Turkana, Mandera na kaunti ĩno ya Marsabit, imwe ciacio irĩ rũgongo rwa bũrũri, na nginya kaunti ya Samburu nayo gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana. Kaunti ici nĩ ikĩrĩte imwe cia kaunti irĩ irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ kaunti irĩ rũgongo rwa bũrũri, kaunti igũmĩirwo nĩ riũa. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũgiragia arutwo aingĩ makorwo magĩthiĩ cukuru. No nĩkĩ marĩ mbere ya kaunti itiganĩte cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri? Gĩtũmi nĩ kĩmwe, arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ici ti aingĩ ũkĩringithania na arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kwa mũhiano ũngĩoya kaunti ya Kiambu, kaunti ĩrĩ na makĩria ma andũ milioni 2, arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ aingĩ mũno ũkĩringithania na kaunti ya Samburu kana Turkana kwa mũhiano. Koguo nĩ raithi maabitha a gĩthomo, maabitha a thirikari gũkorwo magĩcokanĩrĩria arutwo acio na gũtigĩrĩra aciari acio nĩ matwara arutwo othe thukuru-inĩ cia secondary ũkĩringithania na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũngĩringithania kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa ambunge ajumbe aingĩ makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wakĩo, na haha niho ndereti ĩrĩa ya 1 man 1 shilling 1 vote yũkagĩra. Kĩgĩna kĩao kĩa NGCDF kĩna ũhoti wa kũrũgamĩrĩra kana gũtangĩkĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo ũkĩringithania na kaunti citũ cia Mount Kenya. Ririkana icigo ciothe cia ũmbunge igaragĩrwo kĩgĩna kĩiganaine, gũtekũmakania ũingĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge na gũtekũmakania wariĩ wa icigo icio cia ũmbunge, na nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Haha rĩu nĩho ũhoro ũcio ũronekera wega, maciaro ma mũtaratara ũrĩa tũkoretwo naguo. Haya, ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa arutwo kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCPE kũrĩ matuaga itua rĩa kwaga gũkorwo makĩingĩra secondary, ona thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gĩtindakagĩrĩria na gĩcunjĩ kĩa 100% arutwo arĩa meke KCPE makorwo makĩingĩra thukuru cia secondary. Kũrĩ matuaga itua rĩa kũingĩra gũthiĩ gwĩka kothi cia moko thukuru-inĩ iria twĩtaga vocational colleges. Kaunti ya Kericho nĩ ĩtongoretie na arutwo hakuhĩ 1,000 arĩa monire aya matigũthiĩ thukuru cia secondary mekũingĩra thukuru cia kothi cia moko. Kaunti ya Kitui nĩ yarũmĩrĩire kaunti ya Migori, Meru gĩcigo kĩa Mount Kenya, kaunti ya Kwale, West Pokot, Kilifi na nginya kaunti ya Nairobi, kũrĩa arutwo maratua itua rĩa kwaga gũkorwo magĩthiĩ makĩingĩra thukuru cia secondary. Na ũhoro nĩ kũringana ministry ya gĩthomo. Koguo mũrutwo ũcio thutha wa akĩrĩkia kothi ĩno, ũrĩa waingĩrire secondary thutha wa mĩaka 4 akĩheo certificate ya gĩthomo gĩa secondary, ũyũ araheo certificate ya gũkorwo arĩkĩtie kothi yake. Kaunti ya Siaya nĩ 188, Kakamega nĩ arutwo 100, kaunti ya Kiambu kwĩna arutwo 112 arĩa matuaga itua rĩa kwaga gũthiĩ thukuru cia secondary. Naikuru, Tharaka Nithi nĩ arutwo ta 112. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kũringana ministry ya gĩthomo kũrĩ arutwo 169 arĩa marakuire thutha wa gwĩka KCPE kumana na itũmi cio itiganĩte, na no nginya nao tũkĩmaikie ithabu-inĩ rĩrĩ. Kaunti ya Homa Bay nĩkuo kũrarĩ na arutwo arĩa aingĩ mũno marakuire, arutwo 23, Migori ĩkarũmĩrĩra thutha ũcio, kaunti ya Kiambu 12, Gĩthumo 11, Kitui arutwo 10, Bungoma 9, Siaya na kũrĩa Gĩthii arutwo 7. No nĩ ũndũ wa ruo tondũ aya nĩ arutwo anini mũno makĩũrĩrwo nĩ mĩtũrĩre yao kana magĩkwo kuma na itũmi itiganĩte ona matanjĩrĩirie mĩtũrĩre yao. Nĩ kũririkana na harĩ riboti twarehire ya arutwo makuĩrĩire mũtino-inĩ mathiĩte gũthambĩra, na thutha ũcio ũkĩhanĩka kana ũkĩgĩa na mũtino harĩa angĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara. No ningĩ ona tũgĩcakayaga mĩtũrĩre teno mini twagĩthiĩ na mbere na gũtindĩka bũrũri. Ĩyo nĩ ũtaũkĩrwo twamba tũikĩrĩo na twacokereria
Gathoni wa Jihi nĩ egũtwara kũrĩa iharo-inĩ ũmenye ũrĩa maũndũ maikaire kũu iharo-inĩ. Na tũgĩcokereria timu ya Junior Starlet gũthiĩ na mbere na meharĩria mbere ya ngucanio cia gwetha tigiti wa World Cup. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusoma. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Receive money from anywhere across the world with Equity. Sent to you through Western Union, Transfast, MoneyGram, Hello Paisa or Ria. Whether you're expecting cash for school fees, to settle bills, boost or start your biashara or even daily upkeep, simply walk into any of over 190 Equity branches countrywide to receive cash. Pokea pesa kutoka ngambo na Equity. Nĩ Mawega Company Limited magĩkũngũĩra mĩaka 19 ya wendia wa mĩgũnda wĩhokeki na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao. Koguo wĩ ũretha mũgũnda wa kũgũra ũgũre na Mawega Company Limited. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Wanaririria gwikara mwena wa Juja Kiambu County. Tuina broti primes ya 50 by 100, Juja store na 1.6 million cash. O broti ena ready title deed. Wagura tugeka transfer na 30. Broti ici ciekirwo mitemo na nuthu kuma Ramini. Mae thitima na mathukuru ta Corner Brook ciekuo. Uhoro makiria hora 0740 533 533 kana 0717 344 344. O rege hora 0740 533 533 kana 0717 344 344. Boma Lake Concepts. Dream it, own it. Gĩthomo nĩkĩo mũthingi na gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro kũgerera Kĩharũ NGCDF arugũrĩtie Kĩharũ masomo bora, mũbango ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mathomo na kũhotithia mũciari gũthomithia mwana kũrĩa mũciari arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o harĩ term. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna arutwo othe a form 1 nginya form 4 thukuru-inĩ cia day cia secondary. Arutwo nĩ mariheagwo ũcũrũ hĩndĩ ya breki na makaheo lunch. Oho, mũbango ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kũheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kuma rĩrĩa IVF yambĩrĩirie nginya rĩu nĩ gũciarĩtwo makĩria ma ciana makĩria 1.5 million thĩ ĩno yothe. Ihinda rĩa mwĩhĩtwa wa kerĩ ona kũngĩkana thiĩ atĩa nĩ ndikana gũtiga ona rĩ. Nĩ ũkoraga andũ nĩ mekuonjeri, mũndũ nĩ ambagĩrĩria biacara tondũ nĩ aigua mũndũ ũngĩ nĩ arambĩrĩirie.
Nitwacokererie tukumenyithia uria iharo-ini maundu maikaire. Coach mwerũ wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 Mildred Cheche nĩarekereirie marĩtwa ma athaki 30 mbere ya hĩtahĩtano cia World Cup qualifiers. Akĩaria arĩ mwena wa Kasarani kũrĩa manyitithĩtie thing'a meharĩrĩria mao, Cheche arauga nĩ mũkenu nĩ athaki arĩa arĩ nao, akiuga marĩ cemba kũgata tigiti wa World Cup. Magathaka na Congo kiumia gĩũkĩte mbere ya gũcokereria tarĩki 11 mweri ũyũ. Them wamekuwa kwa competition, school games, Talanta Hela, also Chapadimba, so most of them wamekuwa active. So wamekuja wakiwa ready, most of them, so we're just polishing a few areas and then to get the best. So far we have 26 girls, only 4 missing from Wieta, but so far we have a good team. Last 5 days tulikuwa tunapiga zoezi na tunataka tuhakikishia kwamba venye tumefunzwa na makoches wetu hapa hivi hatuendi kuangusha. Timu ya mũbira wa magũrũ ya anake ya Mahiga-inĩ nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani thĩinĩ wa final cia mbĩtĩka cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa ici ithakirwo kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary Maingi eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathako ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Mahiga-inĩ FC nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia finals cia arũme thutha wayo wa kũhũra Thiva FC bao 3-2 mbĩtĩka-inĩ cia Mwea. Mbĩtĩka-inĩ iria igucĩrĩirie athaki aingĩ ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wangũrũ, timu ĩno ya Mahiga-inĩ makiuga atĩ mbĩtĩka ici itirarĩ hũthũ, no kũhetũkĩra gwĩka meharĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte maiyũkie ũhotani ũyũ na kũrĩa matugĩtwo na gĩkombe na ciringi 100,000. Bangĩte nĩ tũrarĩ twĩbangĩire mũbira ũcio na mtwagia kila turetagia kuma kwa mwathani twagia ũhotani. Turebangĩte kwa niaba ya mazoezi athaki arĩa itũ mararĩ hanene tukamacokia hamwe na tukagĩa time ya gũkorwo twĩ hamwe twĩ ta timu tugacokanĩrĩra. Athaki makiuga atĩ mbĩtĩka ici nĩ ikoretwo inyitĩte itemi inene harĩ kwarandũra taranda o ũndũ ũmwe na kũhũrana na ndũgũgio. Mĩbira ĩno nĩ ĩgũteithia mbeũ njĩthĩ tondũ ta twĩkũra macinani nĩ ndĩronaga mathaa ma hwaĩ-inĩ handũ hanake makorobangi-inĩ kana maũndũ-inĩ matemega nĩ maronekaga magĩthiĩ kĩharo-inĩ gwĩka tici na maũndũ marĩa mangĩ. Mũmbunge Mary Maingi akiuga atĩ wabici yake nĩ ĩhotorete harĩ kũnyitĩrĩra mĩthako. Gĩkombe gĩkĩ twakĩambĩrĩirie world level tukihura knockoff tukinock out nginya rĩu arĩa makwalified kuma world nĩo marahũrĩra gĩkombe gĩkĩ gĩa constituency. Twĩna timu 4 cia girls na twĩna timu 4 cia boys. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Mwiroreri kuma kũu iharo-inĩ hau no gũtirĩhĩra mohoro maitũ nĩkĩ ũrahũra rũhĩ. Mbere ya tũrĩkĩtie kũyũni na Gĩkũyũ nĩ gwĩka atĩa? Kũruta mĩeũ. Kũruta mĩeũ nĩ kũrĩa mĩeũ. Kũruta mĩeũ. Nĩ kũruta mĩeũ. Nĩ kũrĩa mĩeũ. Kũrĩa kĩndũ kĩrathiĩ. Hasa nĩ kũrĩa mĩeũ. Kũruta mĩeũ. Kũruta mĩeũ kũ? Ũraruta ĩgĩriaga. Hasa nĩ kũrĩa ũrathamia kanua. Ndĩroria kĩũria kĩu tondũ harĩ witũ kũrĩaga mĩeũ. Kũrĩaga mĩeũ. Ũguo rĩkĩria hau. Geno mwega tũcemanie rũciũ thĩinĩ Ndurumeni. Njĩtagwo Mũgĩkĩ wa Macoki. Njĩtagwo Gathoni wa mũtaũri na njĩra ya ciko etagwo Liz Wangari. Geno ũtukũ mwega. Gũtirĩ ũngĩhonokia Abhishek Purimehera kuma kũrĩ niĩ. Na rĩu we nĩ ekũmenya andũ arĩa makĩra mĩhaka yako. No hena ũndũ ũmwe nĩ ingĩkwĩra. Mũndũ ũrĩa ndĩrecirĩria. Ndakwĩra rĩtwa. Nyũmba rĩu nĩ yagire netiwaki. Maiko, ndũhecire mũthenya wa mbere. Ngoretwo ngĩkwĩrorera mũno.
Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol Soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kimanyithia kia mundu urite. Gabriel Ng'ang'amuriu ni orite. Ni wa ukuru wa miaka 85. Ndari na meciria mega. Ni uraihu wa gatagati ria muishone kanire Gathaji Shopping Center. Ehubite igoti ria black na mufuto wa blue na gumboots cia black. Mundu ungikorwo na ripoti no ahure thimu ya mwarimu Joseph Mathumuriu niyo 0722 689792 kana borithi iria hakuhi. Ni mwihoko witu Gabriel Ng'ang'amuriu ni ekuonekana nigetha andu ao macokwo ni thayo. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Sera nduta kiarie kana wa kiarie. Ni mwana wa tigaire Evanson kiarie Kanyere na Gertrude wa Boy kiarie. Ni nyina wa Rosemary Kamau, Esther Goko, Peter Kirore na tigaire Ruse Mwangi. Evanson kiarie na Samuel Bogua. Mashiaranirwo na Esther Wangari atigaire Virginia Wanjiko na Samuel Bogua. Ni nyaciarwe wa Frederick Goko, Damaris Bogua, Margaret Kirore atigaire Robert Mwangi na John Kamau.